Thutha wa ndũgamano ya ihinda iraya gatagatĩ ka gavana wa kaunti ya THARAKA NITHI Muthomi na kamĩtĩ ya seneti ĩgiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ CPAC. Gavana ũyũ nĩakinyirie mbere ya kamĩtĩ ĩno ũmũthĩ nĩguo gũtarĩria mahũthĩro ma kaunti ĩyo thĩinĩ wa mwaka wa kĩgĩna wa 2023-2024. Nĩ hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ kũhithũkirie atĩ kaunti ĩno ĩrĩ na mũthĩanĩrĩro wa mathirĩ ma makĩria ma mĩaka 10. Ũndũ ũrĩa mendirwo gũtarĩria gĩtũmi gĩa thirĩ ũyũ wa makĩria ma ciringi mirioni 20.8 gũkorwo ũtarĩ warĩhwo ihinda-inĩ rĩrĩ. Ona thengia wa watho gũkorwo ugĩte ũrĩhi wa mathirĩ ũheo gĩtĩ kĩa mbere harĩ mĩbango ya makaunti. Since 2014, you have done financial statements 12 times. 12 times since that 2014. You can't carry the debt if it has no basis. Na hawa ni wale mechanics tu wa mtaani wadogo tu who would continue suffering if you don't make the right decisions to be paid in pesa kidogo. Now here it's not an issue of documentation, it's an issue of mnataka kulipa mamtaki. I want to assure this committee, and I'll prove that when I come back here, there will be no historical debts. I will deal with them, even if it means dealing with the staff in the process. And whichever decision we make, the only remedy would either be someone going to court or the Auditor General having a further query on why we expatch them. Agĩtetera gavana ahinyĩrĩirie ndararĩ na ũmenyo wa thirĩ ũyũ na kĩrĩa gĩtũmĩte ũkorwo ũtarĩ warĩhwo nginyagia ũmũthĩ. Gũkũ acũngire mũhera kũrĩ arĩa makoretwo metereire kũrĩhwo kĩgĩna gĩkĩ na eranĩra gũtigĩrĩra nĩ gĩkũrĩhwo ica-inĩ ikuhĩ mbere ya umĩte wabici-inĩ. But we will make sure that there is fair administration of justice, because it is not right that somebody supplied things in 2013 and they are still owed by county government, which definitely has capacity to pay, especially small figures like 12,500, 49,000. Maya nĩ ũrĩrĩ kamĩtĩ ĩno ĩrutĩire mũkana magavana arĩa makoretwo making'athia gwĩkinyia mbere yayo gũcokia ciũria ciĩgiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ kaunti-inĩ ciao, ĩkĩhĩta kũhũthĩra njĩra ciothe hetwo nĩ gatiba ya bũrũri kũmathing'ĩrĩria gwĩkinyia mbere yao kuona matigwĩtĩkĩra gũcokio na thutha nĩ magavana anini. Accountability does not go on holiday. It is not seasonal. We will not slow down because it's a political season. We will not slow down because it is World Cup season or whatever it is. All the governors who were scheduled to appear before this committee and gave various technical reasons and requests for postponement, we must ensure that they come before this committee before the commencement of the 2025-2026 audit. Kiumia-inĩ gĩkĩ magavana mũgwanja nĩo maretĩtwo gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno gũtarĩria mahũthĩro ma kaunti ciao. No ĩndĩ no atatũ ao marateire mwĩto ũyũ gũkũ acio angĩ maheanĩte itũmi ngũrani cia kwaga gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno. Ũmũthĩ kamĩtĩ ĩno yathing'ĩrĩrio kũruta warandi ya gũikio ngono kwa gavana wa Isiolo Abdiguyo nĩ kũng'athia gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno mahinda kwa mahinda. We will not allow errant governors to take us back to the era of backlog, and we shall use every power available to us drawn from the constitution to ensure that these governors appear. The governor Isiolo must be produced by the Inspector General of Police before the Senate on Monday the 20th of July at 2 p.m. Gĩtera Kameme TV, njĩtagwo MUHERA wa Gunya.